Thutha wa gũikia nja kamĩtĩ ĩrĩa yaramataga thothaiti ĩno ya Ngandori kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, arĩmi a kahũa arĩa marĩ rungu rwayo makũgũmanĩte kwereria ũhoro wa kĩgĩna kĩrĩa maroiga kĩũrĩte kuma thothaiti-inĩ ĩno. Magĩtongorio nĩ Patrick Njagi, ũrĩa ũkoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kũnyitĩrĩra thothaiti-inĩ ĩno, maugĩte ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ũronania makĩria ma mirioni 72 itiramenyekana kũrĩa irĩ. Twethĩrĩria mbeca mirioni 72 tutingĩhota kuga ciathiire na njĩra ĩrĩkũ. Arĩmi aya matinahitha maruru mao, hihi nĩ ruo rwa kũrwo nĩ marĩhi ma thithino yao, makiuga mambĩrĩirie gwĩkũa maũndũ matirathiĩ wega rĩrĩa mbeca cia kahũa ciaumire na matikinyĩrwo nĩ ona kĩ. Na nĩ mũrĩmi wa kahũa terrible, koguo nĩ mbeca ũhoro wa ruo rwa kũrĩma kahũa. Ona magĩetagĩrĩra riboti ya ũthuthuria wa mathabu ĩrĩke, nĩ mehĩtĩte kwaga kũhurũka o nginya macokerio mbeca ciao. Mbeca icio matwĩkĩrĩre akaunti yetu turengere arĩmi na arĩmi matirĩ na bata ya kũmathitanga. Na wakorwo atĩ maruta maturengere thitango ĩyo wabo. Thitango ĩyo wabo. Nĩ mendekithĩtie kũigua mawatho marũrũ ma kũramata thothaiti cia kahũa marĩa marĩtigagĩrĩra atĩ arĩa marĩ ũrũgamĩrĩri-inĩ nĩ marũmbũiya mabataro ma arĩmi handũ ha mao ene. Thirikari twarũmĩrĩria mbia magacoka gũkorwo maĩro mwena wa ei bandũ ba matũteithie na cooperative rules matiũkaga gũteithia arĩmi maũndũ ma watho ũcio. Oho nĩ maroria thirikari ĩtigĩrĩre kĩgĩna kĩrĩa kĩendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombĩtwo kũrora ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ nĩ gĩakinyĩra arĩmi. Thirikari kũrũmĩrĩra kĩama kĩrĩa gĩkoretwo gĩtetera mũrĩmi kĩa Professor Joseph Kĩia nĩ kĩrutĩte bilioni 1.7 bilioni 1.7 na gwatuĩka mbeca icio nĩ irengerwe mũrĩmi wa kahũa nĩguo akorwo ke no ũrateithia na maũndũ marĩa marĩ namo. No nĩ tũronire atongoria makiuga atĩ metĩkĩra mbia icio irengerwa mũrĩmi, makauga atĩ mũrĩmi nĩ athiagĩre mbia kuma kwĩ brokers iria cio tũkoretwo tũkĩrũa nacio. Gũkũ makĩhĩta kũhũthĩra njĩra o ciothe gũtigĩrĩra mbeca ciao nĩ ciacoka, arĩmi aya nĩ marakaĩra thirikari ĩtigĩrĩre andũ aya nĩ matacokerio makinya marĩa magĩrĩire kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.